Mathira ogwetwo Kariweru na mwakirikia maundu moteti muthenya wa Jumatatu na muthenya wa Jumatatu nyenda tukaria maundu ma kuria gwitu micini tondu kwiragwo micii niyo kihumo gitu na ni umenyaga mundu ona dutinda ukirwo maundu maingi ngana mundu ina maundu matarathie wega ukamenya na gwake mucii no kwa andu hataragithie uria kwagiriire thini wa studio muthenya twaririo uhoro wa kindu gitagwo kuritoherwo ni meciria andu makigo uhoro wa mental health tungimenya atia mundu cio ni meciria mamuritoheire kana ni meciria kana ni gukorwo aragerera gacira kaundu karitu kana kindu kiritu tungimenya atia na kumurora kana ni hiriku na tukwena maundu na tungika atia na hiko korwo uritoherwo ni meciria ri njira iria huthu ngata gwiteithiriria cia kuma mutonde-ini ucio ni iriku thini wa studio twina mugeni kuma kuria bururi-ini wa America athomithagia maundu macio megie uhoro wa mental health no uhoro wa psychology kuria bururi-ini wa America na guthondeka andu makorwo na uritu wa meciria etagwo Dr. Penny Njoroge tumunyite ogeni kuma kuria America ni etikirite atia tanacoka ambe tuiye uge wake nigetha tugayane naguo ukorwo na kiuria kana woni kana ni uraigua uritoherwo ni meciria haria hothe uri na baita SMS ku thini wa studio ni igire inyanya no thiginya Facebook page tu ya Inooro TV na hau wathie bado no tuko tukiamukira ndomiriri yaku reke twambirie direct tuna kwamba kunyita mugeni ni uri woka guku 2018 ni miaka 5 ni yathira very quickly aga thikũ itia ciũmbũkĩte yathira na ihenya muno especially ya twina maundu maritu maturitu hiro nducini that is another thing itomaga miaka igathira na ihenya ougo ri uhoro wa kurituhirwo ni kero tondu turona mundu ndugathira kahinda gaka ni karaiha koguo miaka iyo ni yathira na ihenya na ndacokia ngatho na ni undu wa kuhe kahinda ga gucoka ringi niguo Dr. Penny kuhana atia gutire na uru mwathani na menyereire ni ndirakenera makiria gucera bururi witu ni undu kenagia ngoro yakwa tondu ni njuga maita maingi uria igwa gukirwo ati ona uthie mwena uriku kana uriku ono ngicemania na maundu mega amaitu tondu imire guku ndi mundu over 50 ni ndiriragiria na ngakena gwitanio na Kenya koguo ni gucera Kenya ona ingiuka ngore kuhana ati na njuka gakora maundu mega ngenda kwionera the positives about my country handu ha maundu maria twiragwo twina kuu johoro wa corruption na maundu mangi kuu ndirakenera Ngai guka ndionere na ngoka ngakora no muraruta wira na ngakenera Ngai ndagitari ndikore tore maundu maku personal no joke maku ndoimite ni gukena turari uhoro wa mental health na maundu ta macio na nyumbure hato ni nyendaga kuga ati rimwe ni kaba tungiumbura nigetha dithomithagia maundu ma tondu njitagwo Dr. Penny thomithagia tondu wa maundu maria ndagereire ni ndari na kiiko kiari na ruo ni ndagereire maundu mari maritu ona depression no jaragio uhoro wayo ni ndamegereire miaka 25 koguo ndimire ni undu wa wega ndaimaga nigetha ngacerie mwara maundu mangi yani guceria miaramano ya muturire nigetha njarie kihonia kia muturire wakwa tondu ni nyumbure ati ndungiamenyire tondu ndaikarite muturire andu meriragiria ukonekaga ni urehumba wega uraikara kundu kwega uratwarithia ngari njega no gutira andu mamenyaga kira ndageragira koguo uguo waiga ndacaragia thayo na thayo niguo mundu wothe gutire kindu kigoro gukira thayo uguo waiga na rikorwo andu othe no mamenye ati ona ungitongira miti iguru no rarara ukirira ukiritwo ni mama mboga ukiritwo ni mwana uri urari agatheri agakoma tondu ndimuira woguo ati ni ugukorwo wina mbeca nyingi na nicio turoraganira no itirehaga gikeno kindu kiria na nijua maita maingi na ria ngwira andu ati reke tuikare twaranirie turage kuikuga ati kwaria ni kwendana ni ukuigua uru na onokorwo na mbeca icio na itiraguteithia tondu mbeca icio itingikuruta ihoru mbeca icio itingikuhe thayo uria uracira na ikorwo ni kuri kindu andu maracaria muthenya wa umuthi especially thutha wa covid na ikuire iraturakwiriirwo na andu aria marorire kuma miturire-ini itu ti mbeca muno andu marabatara andu marabatara kwirwo ni ngwendete ni ndiragwiciria mundu utari na mbeca ringi na ringi ona ni agukirite we wina mbeca tondu we and especially andu aria twitikitie Ngai no na ni thayo wa kuumaga kwi Ngai na ni manijaragia mbeca na ndigithura gutukoro mundu wina mbeca nyingi no ndamenyire ati mbeca tikio cicio maundu mothe utonga tiguo maundu mothe na ringi ni rigu turoraganira Tareke tuke uhoro wa kuritoherwo ni meciria tari kuhana uguo turaimire covid turoka hindi ya ng'aragu riu ningi no ria Kenya matindikitwo ni muturire ni ambenguria America ndu matindikagwo ni muturire yes na riu hau ri njuge ati undu umwe uthiaga na ndeto cia mirimu ya meciria ri ni kuhitha
ndũngĩmenya andũ rĩngĩ na rĩngĩ atĩ Mũamerika ũrĩa wonaga ahũrĩtwo arũgamĩte ngari-inĩ kana ũkamwona ahũrĩtwo kĩnyũmba-inĩ kĩnene gĩciani kũikaraga, mũndũ ũcio ena ihoru makĩria gũgũkĩra rĩngĩ na rĩngĩ we ũreciria you are hustling. Tondũ gũkũ tũroiga atĩ nĩ kũhaso, tũkoragwo na mathĩna no nĩ ũndũ wa kwenda kũhitha, tondũ ndĩkĩrĩ Amerika ndĩrakĩenda kũhana ta mũndũ wa Amerika ndarĩ mathĩna naguo, na kũu nĩkuo thĩna ũingĩhĩte. One, andũ nĩ makoragwo meikarĩtie mũno na ũhoro ũcio wa kwĩikaria na kwĩyaga na rĩngĩ kũnoga na kũigua ndũrahota gwĩka maũndũ marĩa ũrenda, tondũ nĩ ũrutire wĩra na mbeca itiraigana, nĩ ndutire ndĩrenda gũteithia andũ gũkũ na itiraigana, koguo ũrĩa onaga ta njikarĩte wega kana ũkonaga ta rĩu ciana iria mũtũmaga US mathi magathome, ũkamuona nĩ tondũ nĩ arenda kũhana na the societal expectations imwĩciria mũndũ wothe wĩ Amerika nĩ mũtongu, nĩ mũthomu, no ndũramenya rĩngĩ na rĩngĩ mwana ũcio na rĩngĩ nĩ arararĩra. Na njuga gũkũ tondũ ciana ciakwa cia mbere ciokire mathire Amerika me 2018 na nĩ njũĩ ciana ciakwa nĩ gwakinyira handũ makĩrĩo nĩ thĩna makĩrarĩra. So no ndũngĩmenya tondũ na ithuĩ nĩ tũrenda kũheana mbica ĩyo, andũ arĩa mena kũu nĩ marenda kũheana mbica ĩyo atĩ ndĩ Amerika koguo nĩ ngũkĩrĩte, no nĩ arahumbĩra thĩna. Atĩrĩrĩ, kũringana na ndathikĩrĩria ũgĩtarĩria rĩ, anga kĩrĩa kĩgiaga andũ rĩ nĩ ũndũ mekuga atĩa? Yes, noguo nĩguo ratũma andũ ũgakinya ũkona mũndũ na nĩ akinyire gũkua, na ndũkũmenyaga oima na mathĩna tũgatũkwo tũkĩrania ũcio eyũraga nĩkĩ, kaĩ gwathiĩ atĩa, na tũronaga ena wĩra mwega, nĩ athomete, tondũ andũ memenya mũndũ nĩ mũrwaru, na nĩkĩo ta rĩu gũkũ Kenya twĩranaga atĩ mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki. Nĩareketie raini. Nĩareketie raini, rĩu ũkaga kũmenya atĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria na mũndũ ũrĩa wĩna mũrimũ wa ngoro na mũndũ ũrĩa wĩna mũrimũ wa diabetes othe nĩ arwaru, no tũheagwo ũyũ munĩku kũgũrũ tũrona agĩthiĩ na crutches, no ũyũ ũrathi wa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wa ngoro na mathĩna marĩa enamo ndũrona, tondũ ndikwenda kũmenya kana niĩ nĩ njũĩ atĩ hĩndĩ ĩyo njugaga atĩ ndarĩ na depression mĩaka ĩyo yothe, andũ arĩa moĩ nĩ anyinyi mũno, tondũ ndikwenda kũmenya kana one already nĩ ndarĩ ũtungatĩri-inĩ thĩinĩ wa Saints Cathedral, nĩ ndekaga women ministry, ndekaga youth ministry, koguo ndingĩendire kũmenyekana ndĩraheana kĩrĩra na njokia ngorwo ndĩ mũrwaru meciria atĩ nĩ tũhithaga, tondũ gĩconoko kĩrĩa andũ mekĩraga na wĩra ũrĩa ngoragwo ndĩ very passionate naguo nĩ kuga atĩ nĩ tweherie kũnyarara mũndũ ũyũ, nĩ tweherie gĩconoko nĩgetha mũndũ ũyũ mũrwaru na ona family yake matige kwĩhitha, moime moke macarie ũteithio, na rĩngĩ ũteithio nĩ available, no andũ matiũkaga kũciria tondũ ndikwenda kũmenyekana ndĩ mũrwaru. Gĩconoko na gũthekererwo na gwĩciria ũũru na kweheranirio nĩ andũ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ona mũndũ nĩ tũmũheranagia tũgatiga kũmwĩtaga parties nĩ tondũ mũramuona ũkaikara twĩ party-inĩ na ndararia akirĩte ki, ndaratheka, mũkona ona kaba itangĩmwĩtire, tũkambĩrĩria kweheria mũndũ ũyũ nake akĩeheria, macũngĩrĩrio kũhinyĩrĩrĩka na kwĩyaga na kwagwo na gũthekererwo, ũgacoka kuga mũndũ ũcio akinya ona mũtũrĩre wake ndũrĩ na bata, maita maingĩ makeyũraga. Tarĩu ũngĩmenya mũndũ atĩa, tarĩu ona either kũmũrora kana ona ona kana gwĩcirĩria, ũngĩmenya atĩa mũndũ nĩ mũritũhĩra nĩ meciria? Reke nyambĩrĩrie atĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũteithagia nĩgetha ũkamenya mũndũ waku nĩ agarũrũka nĩ gũikara tũgĩtuĩranagia, akorwo nĩ tuge twambĩrĩirie famĩlĩ-inĩ rĩ, nĩ ũrarora mũndũ waku, nĩ mwaranagĩria nĩgetha rĩrĩa mũndũ akambĩrĩria kwaria matũhũ nĩ ũkamenya mũndũ akorwo nĩ mũikaraga mũkarĩanĩra rĩmwe, onakorwo mwĩ busy nĩ kũgĩe mahinda marĩa twĩranaga atĩ ciana na ithe na nyina, na akorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ mũciĩ nĩ tũikare thĩ tũrĩanĩre hamwe, tondũ nĩ ũrĩonaga ũthiũ wakwa ũgĩcenjia, no angĩkorwo tũtiaranagĩria ndũkamenya ngĩte mbaũ, nĩguo andũ moigaga mũndũ nĩ ateire mbaũ, no angĩkorwo tũtiaranagĩria ndũkamenya maũndũ macio magĩcenjia, angĩkorwo hĩndĩ tũgĩaga na eye contact ũguo tũrarorana, maita maingĩ tũthiaga metha-inĩ na thimũ ici iuga ikĩrehe thĩna atĩ onakorwo nĩ twaikara metha-inĩ ũrarĩa handũ ha kũrora mũtumia waku kana mũthuri waku kana mwana waku, tũrĩaga ũrorete thimũ-inĩ, so ndũkamenya rĩrĩa ngacenjia. Nĩu koguo nĩguo ndĩrĩga atĩ twambĩrĩrie tũcoke mbara nginya ũrĩa gĩkũyũ kiugaga, twambĩrĩrie kwendanaga, twambĩrĩrie kũmanagĩria, tondũ mũndũ ũyũ mũtirike gwake mũciĩ acoke agatirikwo okorwo nĩ mwana athiĩ cukuru, nĩ tũraria ũhoro wa ciana gũtuĩka bullied, nĩ ũkamenya mwana waku agĩcenjia, tondũ nĩ ũkona oka aige mabuku akire, no angĩkorwo ndwaragia nake na ndũmũroraga ndũkamenya agĩcenjia. Akorwo nĩ mũthuri nĩ ainũkire
aitha nĩ biacara ũreka, biacara ndĩrathiĩ wega, rĩngĩ nĩ wĩra ũraruta, expectations iria ũigĩrĩirwo kũrĩa wĩra-inĩ ndũrahota keep up nacio, ũkambĩrĩria kuga wĩra waku nĩ threatened. Wa imagine ũkĩlose wĩra rĩrĩa ciana ciathiĩ high school, ũkona mũndũ nĩ aritũhirwo, no agĩkorwo nĩ mwaranagĩria nĩ ũkamenya na ithe wa Njoroge ndararia, ithe wa Njoroge ndaramwĩkĩra irio ndareka atĩ ndararĩa, ako nĩ mũtumia waku ũkona nĩ arugire neka maũndũ marĩa mangĩ mothe, no mwaikara metha-inĩ ũkona nyina wa Njoroge aikarĩte ũguo, tondũ nĩ ũmũroraga ũkona atĩ nĩ ambĩrĩria gwĩka tondũ atarekaga tene. Ũguo nĩguo gagũteithia. So nĩgetha tũkamenya mũndũ agĩcenjia ĩkũbatarania tũkorwo nĩ tũratwarana rũgendo, tukiroranaga tukiendanaga, nigetha na kũragia mũndũ rĩrĩa ainũka gwatinda atĩ kuhana atĩ niki umuthi waikara ũguo, niki utaroneka ũrĩ mũkenu. Aikorwo nĩ mwaranagĩria nĩ ũkũhota kũria kĩũria kĩu, no akorwo mũtiaranagĩria wo gũka we ngathĩti yaku nake nyina wa Njoroge kana nyina wa Otieno nĩ kũruga araruga, no ndũkamenya. Communication gatagatĩ-inĩ gaitũ, relationship iria tũkoragwo nacio nĩ cigatũteithia kũmenya atĩ harĩ ũndũ wacenjia, na ũhoro ũcio wa kũmenya mũndũ agĩcenjia nĩ ũtũteithagia mũno, tondũ rĩu nĩ ũkũhota kwambĩrĩria ku address maũndũ maya, thĩna ũyũ wambĩrĩria kũmũkora, kĩrĩa kĩramũrĩa nĩ ũkũmenya. No akorwo mũtiaranagĩria nĩ ta karonda kena mahira marathio makĩongererekaga, no ndũramatũra, koguo ũgaca kũmenya mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ na thĩna ĩgakorwo ĩrĩ too late. Haya, tareke tuke kaingĩ ona ũkoraga wewe mũtumia kana wĩ mũthuri ndũmenyaga mũthuri waku ena thĩna, ona no arata aku nĩ mamenyaga. Rĩu akoraga nĩ nĩtandũka wĩra-inĩ gũkũ andũ atwaragia nao, ona maranjarĩria ngamakũma ngamaruma, kana njĩra imwe mũndũ angĩ cia kũ manifest kana cia go project kũritũhĩrwo nĩ meciria nĩ ta irĩkũ cia to the outsiders, rĩu tiga arĩa me mũciĩ? To the outsiders nĩ kuona mũndũ rarĩ mũkeni, mũndũ mũranjũkaga ũkona mũranjũku mũndũ akirĩte ki, ti taraigua jokes cianyu, no nĩ araigua, no tondũ wa ruo rũrĩa naruo kana thĩna ũrĩa na gũtarĩ thutha wa covid rĩ, tũrathire tũraforce lockdown, tũraikaria mũciĩ na ũrĩa ũngĩ tũgĩcoka gũka wĩra-inĩ rĩ, nĩ tũhandire ta tũranwo relationship itu nĩ ta yahe, nĩ ũndũ wa kwaga gũikarania hakuhĩ rĩ, gũtũmaga andũ magathiĩ ũguo o nginyagia mũciĩ, ũkona mũndũ mũreranaga rĩngĩ na rĩngĩ, ũmũthĩ nĩ tũkũgũra lunch tũrĩanĩre hamwe wĩra-inĩ, lunch icio nĩ ta ciathirire, tondũ nĩ weikarire kũraya, no ũngĩ akĩikaria kũraya. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ nyonaga ta rĩu rĩrĩa ndarutaga wĩra kũruta Madison kũ ndarĩkirie itanathiĩ America, nĩ tweranaga ũmũthĩ nĩ ũragũrĩra andũ lunch, twarĩ na that circle between us. No ũkona mũndũ nĩ eyeheria, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũrĩ kwĩna ũhiki wa mũrata, no mũndũ nĩ ambĩrĩria kwĩna nĩ mũraruta wĩra nake, ũkambĩrĩria kũmwaga maũndũ-inĩ macio, mwathi mũcemanio ndararia. Ũguo nĩguo ũrĩmenya na mũndũ angĩkorwo wĩ interested na mũndũ, na nĩguo ndĩreria tuĩka interested na mũrata guo, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũkona nĩ ambĩrĩria kwĩyeheria, tiga gũkira kana kuga atĩ ũũ nĩ eiganirie. Rĩrĩa tũmaga gũthiĩ kanitha-inĩ maita maingĩ rĩ, tũticaragia andũ, tuambagĩrĩria kuga ũcio nĩ ahonokokirwo kana nĩ agũire, nĩ eiganirie, no ndũnenda kũria mũndũ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. So nĩ ndĩrenda tũkorwo na jukumu ya kuga waga mũndũ tiga kũiganĩra. Haya, koguo kaingĩ mũndũ nĩ kwĩyeheria, nĩ kwĩisolataga we. Haya, ĩrĩrĩ haha rĩrĩ mũndũ mwĩke atĩ nĩ meciria kana mũndũ thogetwo nĩ meciria, naigua ruo, mental illness nĩ ĩrĩ ruo? Ĩ ruo mũno. To the person ĩrĩ ruo mũno, nĩguo ngũkwĩra, tondũ niĩ hũthĩre nginya nĩ njuga nĩ ngũhũthĩra ngerekano yakwa, tondũ niĩ nĩ ndĩnjũĩ na ngacoka ngamenya atĩ I am a symbol ya andũ aingĩ maragerera handũ. Nĩkĩo kwĩragwo atĩ wakanyuĩrire nĩwe wĩkarĩrita. Depression ĩrĩ ruo mũno, tondũ mũndũ nĩ aiguaga nĩ rejectirwo, na aigua rĩu nĩ wanjaga na ndũnanjaria, ngambĩrĩria kuga haiya ona andũ matirĩ na bata nani, mũndũ akambĩrĩria gwĩcokia. Akorwo nĩ mũndũ ũkona mũndũ wethambaga, mũndũ wendaga kwĩhumba, nĩ ainũka ona ndarethamba mwĩrĩ. Niĩ nĩ njũĩ nĩ njumbũraga atĩ nĩ gwakinyaga handũ rĩrĩa ndarũrirwo mũno, rĩrĩa ndaigua bibi nĩ ndĩirwo nĩ thĩna mũno, ngaigua ndirenda, nĩ nguruga ngaiga irio fridge na ngira ciana ciakwa irio ihau ciothe na mũtigathumbũre, ngĩambĩrĩria kuona nĩ ndĩrambĩrĩria na kwaga no as a mother kana as a father rĩ, ciana ici nĩcio iratũma ndute wĩra. Ngĩambĩrĩria kũigua ruo rwa kũigua atĩ Ngai
niki mwathani kirathi na mbere na ndirahota kwenda ciana ciakwa ciana iria ingiuga ati ni ndire sacrifice ukaigua ukanyitwo ni ihoru na ihoru ni riri ruo ukaigua ruo ni iritirarika obviously mwiri ni gugutirwo kana mundu utarari ari ona bleeding ulcers ni cia munyita mundu utarari na ndarake na ri wakora ni tani ngoragwo na thina wa mugongo ni njia ati hindira ndiraigua itari mukenu hindira ndina stress reke ngwire njoroge na mutu ni menyaga na mugongo wakwa ati kuri ndura ruo rukoragwo ri emotional, physical, psychological, so it is painful. No ndungimenya tondu ni ndirahitha na mundu murataguo ni arahitha tondu yenda kunyararu ona ritukeruo na ni hau ngwendaga guthia hau hakuhitha wakora andu aingi ri hindi na stress ri niguo rona akigura ngari njeru na ni gukomba hindi na stress niguo areka nona masking na ni cici njuge tatwire ici ni ndu na mundu angimenya atia ni coke geta coke turigiririe na riri coping mechanism tungika atia tungikora twina kina no tumenye andu kaingi mahithaga kana monanagia ki hindi ya mena stress kana marijuana tari mask imwe ngoragwo nayo ri ni no ya anga wewe agekira kinya mutagiki ugekira na drona no turakuona turona after all zero game in the media ni mundu mukenu ni mundu ra progress no duramenya ati joroge ehithite behind mask ya success na wiga ati onehithite behind mask ya kuguraga agathia agakomba ngari na ndaramia bondi tondu niro ndarahota no tondu ni arenda kwihitha thutha gikari iki kinene ri hari ingi ngoragwo nayo hari imwe ngoragwo nayo unachievable goals kana tari wine ya wrong choices ingikirwo guo ri I'm still a Dr. Penny no ndunamenya ni mekire that wrong choice ya kugati gugura ngari munyonage na gikari na ndira afford no ni gya kwihithania ni yani urehitha through this gikari wihithite kinyumba nene ukona mundu na ni athiagura tondu plot tari ithio ndo diaspora ri tuhithaga uhoro wa gutuika unachievable goals mundu ni arenda kuonekanaga ona ni ndio kuo takuria murihagwo mabillion yes tukira mugecira turariho mabillions na matikoragwo me mabillions tondu naguo noguo life iri costly iri goro muno riu ringi na ringi ni igui another one ino ya uncertainty covid irokire ratuika ate ratonirie maisha ri ni umuthi tu raikara rucio ndui ni watigana na mundu arari a tycoon mundu arari na maundu manene no thutha wake hena aikarite behind this mask tondu ndaramenya kana mundu ramwatira mukirutaira nake na covid hena guoyo cio the ino ya fear mundu uraikara behind mask ya fear tondu twatinda na njoroge ni tugeithanirie na ndikana ena covid riu na nginuka hwaini ndainukia na covid ndatwarira andu akwa so turehitha maundu-ini managi-ini no ni ndirenda kuoneka ta mundu urakupa after all I'm a Dr. Penny ndirenda kuhithana ona ritwa na titles na kuri uraikara ni turehitha thutha wa maundu macio no matiratuteithia tondu hindi ya ndehitha thutha wa maundu macio ri ono gikorwo ni ukunjiguagira tha uke undeithie ndungithithia tondu nguonirie mundu wihotete ndikugo njugaga ati hindi rorehitha thutha wa maundu maya ri niwe ureima uteithio tondu ni kuri mundu ungigukwire tha no tondu ni unyonirie ni urehota ri why should I bother ha reke tuke horo wa riri Dr. Penny hindi no mundu aritoherwo ni meciria ri ni turemagwo ni kuria uteithio tondu oka ndakwiitirurira Penny kandi ko kahujia nako Sunday wajiriro ari wa ithaka taru heke sidradi nayo ya ngania ngaigwa ru ningi kireria the ngukwiritana ngukurite in confidence ire nikio riu na ringi ona ti ciaku ngwaragia used as an example tondu ndiona ndikuheana ndinagweta ritwa riaku no tondu we wina guoya ucio tuiga there is the mask ya guoya what about this one ya giconoko tondu nurecira ni ndaguconorithia ria ndaria ndeto ciaku ni uraconoka ndukwenda kumenyekana ati of all the people mundu roneka maritwa maria wina muri ingicoka hani ati riu ni njuke ati ndimuheanikirira the therapist no ndikwenda gukwira ati ona ni no ngorwo ndina depression na reke nyumbure atiriri ona ndamima mahinda macio ndamimire ri na ngihona to ni honagwo na niguo ndiriga maita maingi ati mental illness ni murimu
na ni uhonagwo depending na attitude ro na no uracera nake na kana ni uracaria uteithio tondu kwina therapist ya mithemba mingi magiguteithia no tondu wa thoni ndukwendo na kumenyekana ni uri uteithio no igwe ndrenda kumenyekana the other thing ni tari ithi society na families na arata ni de WhatsApp. I mean, the social media after many years of resisting ndu wa gitumi kiwiga dikwenda kuga maundu makamatika ya kumenyekana de social media de WhatsApp de YouTube ni ndoka ndakwira kana weka je wajira de mutungatiri peni hoera handu hagu gacoka ngandikira my friends ngamera my YouTube friends kana my WhatsApp friends ina nituhere Njoroge witu na nguga na wendo no ni mahoya yes ni guguthia kugatiriri hindire weko uguo ndakwira uhoere wathi wekira Facebook na wathi wekira WhatsApp ri ayushwa ni kundeithia kana ni kugossip ni juku kuheanaga riu iko imote ithini igatuika juku igatuika kindu kiuru we ureciria ni kundeithia no korwo ni ngwendaga ndeto icio imenyekane ni muingi Facebook na WhatsApp ri githi ndingigikuikirire riu niguo njiraga andu tiga kwanika mundu tondu hindira wanika mundu uyu orucia gikanyitwo ni thina ngindakera mundu agakua ri waiki nake na ringi nake ungiakamenya ati Dr. Penny arerirwo ni Njoroge ahoere arathi aranyanika nake kama urire akaigwe na thina wake ndakanjira to ni aramenyire ati uguo arekire na Njoroge ri noguo nani akanjika rucio so tugatinia kana discourage andu kurio teithio so murimu nikio andu meranaga ndurahono tondu o mundu amenya ni undu wa kwitigira uria tuiga the fear the mask ya shame na mask ya fear na mask ya uncertainty andu makehithaga maundu-ini maya ndukamwona kanitha ringi tondu ndoka ni ukunjuria kira ndienda gukwira so kuhitha kuni kana uhoro ucio wa kwaga ku keep confidentiality ya andu aria angi na confidentiality ni very very critical murimu-ini wa kira mirimu-ini ya meciria angi coping mechanism ciao ri ni negative ni kunyua ucaria kundu ara accepto nginya ringi accepto ruga ko accepto kainange arathi ni wekaga ni kuriskiuria kiu tondu toiga atiriri tariu maita maingi Central Province itwikite synonymous na alcoholism ni tuyuragia niki kiratuma na to Central Province kunyuagwo njohi ndoigwo to ni kunyumite that is my pride ni ko tungi identify na ihenya muno ni ko tungi identify tondu ni ko muci witu ni kio kihumo gitu ni ko ringi uthomeire ni kwa shosho mari so riria wari ndeto cia Central Province ri eke gwiro na de America jiwa tawadema because that is my heritage so, but ni kuri mundu uragia niki kiratuma andu acio manyue njohi na ni tugio na tari US ri kuri kundu turadiu na alcoholism tukadiu na drugs agakorwo ringi na ringi ni mwana wa mutungatiri ndwa gutianyiro njohi nyina na ithe matianyire dragiuga ni ngerekano arutire kwao no nikigetuma kanona mundu we mwenyewe ri arakurire ko tari ukurire high school we a Christian Union leader ona oimare we kuri orakwo college kana wherever ri ni urumirire uhoro wa Ngai na witigirige na maundu macio ndurekaga but suddenly ukaigwa na Dr. Penny ni aranywa yes de mutungatiri no ni ndire apuna kuminya ni kuyuria kiregia tuma instead ya kuyuria gucaria the root cause twambagiriria gucambia mundu no ngimuona ona tungatiri mareka no ndureuria mutungatiri kana mundu ndagitari kana mundu therapist wikire maundu maria arageria guteithia andu moimeniki kiraria kiria ndireririe na ndirahoya ni ati handu ha gutuanira cira ri na kunyarara ri wiyurie ni ucema mundu utigona uthikwira another friend ati na mundu ni aranywa njohi muno tiga guthikwira mundu gicaria mundu muikarie thi ukatukanywe cai ndironire ni uranywa ni ureka ikakurathire ate undeithie nigetha unjurie kiuria kiuringi na ringi korwo ni ngwihokete ni ngakwira tariu hari na ndarigano ni ibuku riu ni hari ibuku nyandikite ria grief healing hope for your grief and bereavement ibuku riu to horo wa gukwirwo hindira kiiko giakua ni kuri grief hindira ragiria kurera ciana ciaku na itirarereka ni agutigire hau athi njohi-ini athi drugs ni wagiria kuria mwana akaruthana na drugs ku mwana ni ekunywa drugs na nywe njohi tondu ko ni kurarwo aracaria kira kingi mu comfort
aracaria kiria ngi haria ngihitha agathia agacaria njohi na ndaranyuaga na gutiri mwana niguo ndiroririe andu twikira gi seminar direka ya parenting gutiri mwana wongithirio njohi ni acemania nao na ni anyua we wanyitwo ukunyitwo ni depression tondu urarigwo mwana wakwa riu arutana na icio ku mwana wakwa ni hindi atonya high school ni kurira njohi-ini no handu ha guthikuria mwana o niki gitumire wo twambagiria kuhura ciana andu nao makaririria mwana wake akambiria kwinyarara akemena agakora ona ni araigua ruo rwa guture ithe na nyina no we ndureciria uramwona twari muriu no ndureciria ati riria ari soba tondu ringi macoka kugura for therapy riria akarehwo ri ni kurikinya muthenya twarie nake ari soba mwana uri aria ndeto icio ni kurira kana muthuri ona thuri ni meguko kuga ni ndira struggle na alcoholism. We have it in our family. Correct. I know what it is gukorwo na mundu ranyua njohi ukamutwara rehab akaima kanyua ringi no kireri ndirathaitha andu turie ti utanamutwira cira ri no utanamuingata ri murie niki kirathire na mbere ingiguteithia tana ni egukwira ringi ni nyina wakuire akigua ruo rwa gukwirwo akiremwo ni gukopu na undu ucio akira hihi inginyua kanini ambagiria na gakirathi kamo ona taithua hunja ringi na ringi rimwe ukauga githio na kanitha tutiheanaga waini ukaguge divei girira ndirakuhe communion ukanywa kanini ukaigua ni wahota gukoma ukongerera kangiru cio kunyite ngirathi mugakorana ko ni njohi uri wanywa ngirathi inya ithano before you know it ugakora ni watuika addicted no riu twakuona twambira gutura cira ringi ni gukwira ni mutumia ukuire muthuri ihoru ria kuimagine ria kurera ciana ciake ewoikiri na the loneliness between him na his wife thino cio kamuigira mutumia nake taguo divorce ni yathi through ndarahota gukoma raririkana bare ria turire agacaria kihonia gunyuka mwetu kana kero ni muratawe reke tunyuka gukuyoka mwe nini nyuaga na ndanywa ni hotaga gukoma ni hotaga gwiciria akambiriria na kamwe no ndu nathi kumuria kai kurathire ate koguo njohi ndanani na kihumo gia thina ni gacaria kaundu ga kukava ni mask yo ingi ici ni mask ici ndiriga the uncertainty na guoya na ringi tari no ndinenge haya abuse mutumio kana na by the way ndari uhoro wa domestic violence ndiriga ona anake itu na athuri itu ni marakorwo na tondu unfortunately ona atumia ni kuri mathira magichuzi ku abuse so gwikira uguo nduri menyaga de abused no twacemania nawe ndihumbite ngathambithia ngari racaini ndungimenya twatua kwario na mucemani-ini ri I want to be impressive I'm a therapist ona ngima guku ni ndekaga staff counseling tari dia therapist no ngenda kumenya ati ni maundu macio ndirathondekera andu ni mundagereire no ni ndimoimburaga na nguiga ni kuria ndagereire nigetha ndakwira ni kuma gukamenya tithero ni kuma ngiona ni Dr. Penny Waima ahota guthome mukuru na ahota kurugama handu ona ni ngatoria koguo twaragia maundu maya ngoimbura ngatuika vulnerable nigetha ti kwigana na ti gukenerera no nigetha huthire ngerekano yakwa kwira mundu ngini kuri Ngai uhonanagia. Thank you. Atire Dr. Penny marabaita makane mathira ndeka citu takane ciathira ndikani uri twina mundu maingi muno makwaririo no ni gwenda wambe ujire ndaro nyambe ngwithie ni murata kwitagwo mama Michelle kuria Ngong ajira mumanitie miaka mingi muno ati muri miaka mingi muno ngeithika muno mama Michelle. Haya hena kaundu kangi ndona gakiurio ati ngurithoro ni meciria gutire miaka he mundu anjira ati koguo kundu kwina thina wa mental health na mental illness ni kuria university citu. Ni tondu ringi na ringi ri mwanake ukana mwiritu ni aramenya nigetha atwaro university ritari nini ndeheane ati as a slum child njugurire makadara thoigo tomuranga ndakurire makadara mukuru Jerusalem so ni nje sacrifice ra mami amekaga uthia marigiti thake ndacio tuku mwanake we university ri ni aramenya nigetha thi university ithe aratinire gakuota ikarendia that guilt na githomo ni kiambiria kumurituhira akaremwo ni gukopa so andu aya me university ringi na ringi ni undu uria tumaigira na ni hari ndina yo ndireiga unachievable goals ndinacio the labels iria turaikara nacio mwana we na tumuigirire unachievable goals tutiramuhe safari yake ithie kahora turamwira within 2 years no mwako original ringi no kamu pressure turekira ciana citu mathi college
nini ndenda gũtuĩka ndagĩtarĩ no tondũ ndiatuĩkire ndagĩtarĩ rĩ Njoroge wakwa no mũhaka gatuĩke ndagĩtarĩ no wona rĩu tũkenda ku live our dreams in our children handũ ha kũmũteithia atuĩke kĩrĩa we ombirwo agatuĩka ngenda atuĩke niĩ na gũtihotekaga mũno nĩ mũgini wa mwĩkĩra pressure rĩu arathoma ena thĩna nĩ arenda gũtuĩka successful no amũtonyire-inĩ ĩrĩa atombio hakiri ciake itere cia guthi kuona njira nguhira reka arwe bara igire ya kiria we urenda na kiria we eriragĩria. Can you imagine? Asante. Ona we mwenyewe ugiruguri kugwa ndora murarera ciana ri hear me out reke mwana waku atuike kiria Ngai amumbi no tiga kwira mwana waku atuike we. Thank you. Riu ri ningoda turio kiuria kimwe ni mundu gwituka mu wakang'ethe Kamau ngwiciria urarumirira ndereti ira twi nayo na ndereti yo ni uramirumirira na njira ĩrĩa yagĩrĩire hihi uhoro wa kuriturihirwo ni meciria wa wona atia kana niki wa pick kuma ndereti na Dr. Penny kuma kuria US. Ndereti yo ni ndaigua ejaga muno na nĩ ndaigua ngenia ena tunyamu araruta ũguo akaigira atungi maitho-inĩ mũndũ agathoma tũndũ twega mũno ngwĩciria kũrĩa America gũthomithagio na njĩra ta ĩyo ndagĩtarĩ Penny aratũthomithia nayo no he ũndũ wa gweta wa mũndũ kwĩmena kana mũndũ kwĩnyarara no nyende hihi kwa ndagĩka nini atũtarĩrie mũndũ ajagi kwĩmena nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ mũgima kana ona mwana emene kana enyarare. Gucokera thengi muno Mr. Kamau ni undu wa kuria kiuria kiu tondu woria hari andu aingi ni marathikira na makiuria kiu no nguhuthirwo mask ino ya keri unachievable goals tondu ni twasetara mundu ndobitwo ari an engineer no tondu ni urenda ature kiroto giaku atuike kiroto giaku wa muhatiriria na ni njui ndekirwo mahithia macio na mwana wakwa wa muthia ngimwira thie no de nigetha one visa guthi US ngimwira thiweke kina na tikio biru mwana ucio ekire tamwe mami akijira mami ni ndingithoma giki aitha ndige kana unjitikirie ngege kiria ndirenda so iyo ni gitumi kimwe ati ni wa mutonya kamurango karia tombitwo agathonye wa mwira geke kiria atari na gift yakio handu ha kumumenta kana kumumiriria uguo hana niguo ngwenda guguteithia utuike o bless gift ciake urathime iheo irie nacio ringi na ringi ni we as a family ni murakompia mukoiga kwa bare ya Njoroge gwikagwo na nona ni tukwenda ona ithi kwigerekania ni njuge ni kwigerekania muha muregerekania kana haria turegerekaniria ri nigetha heagwo gitio giaku na tikio kiebataire Ngai ndanyumbite nigetha hana nawe ona kirikano ni gitwiraga ati o mundu gutire mundu thiine wa thi hana uri ungiona fingerprints citu ni twiraga uguo ona ciana cia mahatha ikoragwo iri no tiganu so hindira twera twambiria kwigerekania na wera mwana wagerekania mwana waku no uri ungi actually even within the family ugakora ni urakompea mwana waku no uri ungi ukamwagithia gutuika uri hana akambiriria kuona Wanjiru itu ni mugi kugira kana Wanjiru itu kana Mwangi itu ni mugi kugira wa mutu mabirie kwona ati na nie baba na mami matirake na tondu ndireka uria mekwendaga na ni mambiriria kwenda Wambui kana Wanjiru kana Wangui kana Mwangi kana Otieno riu akabiria kuona we ndagiriire ndika ni ndameka sense no uguo akabiria kuona we ti good enough tukaga kumuteithia kwiumba uguo hana tumu accept ilidaga to rejection that gutire kindu kiriru ta kudiu na kumeno especially kumeno muci kunyararwo ku muciari wa mundu angimena mundu it ends up na mwana ucio kwinyarara tondu waregwo kwanyu ri ni kukungi ungicoka kutuika accepted so kuregwo muci is the worst thing you can do to your child tondu wa murega athi kugitirwo no twiragwo ati muci na nira niguo ndiregire ati reke muci witu utuike a small world hari ciana citu ati ariumaga ona ikugi kiuga ati rindi kana iguga na njirera yugaga wega ati kari thongo kahakagwira niene ati mwana ona angikorwo ndari na ritho kana ti muthaka no mwiritu agithio hiki kana mwiritu agithi kuheano
athiaga akahakwo thakame family yake ati mutikamenya mwana ucio ari na wothe awoje. Thank you muno Kamau, thank you muno ni undu wa kiuria kiu giaku na reke Dr. Penny atuhe namba yake ya thimu mundu angenda gukinya tondu kuna ndingi muno ndona makiuria ciuria ciao ko mundu araigania gathina aka nikangiete muno ni muthuri wako tondu ndona mungematia na muthuri wake gitigirwo kana ni hindi arona ngania hingicire ungiakanjiriria nginyanĩtie kunywa njohi ungiagacokaga handona akijira ati marathamĩire estate kundu ruo makite kanyumba kanini ga kiria no kukunge manyumba ni manene ni araigwe na itagotia kwimena na kwinyarara tondu wakirora ari angi makirwo manyumba manene kana gwakitwo maundu manene no mathina na gutiri thina munene gukira uri ungi na mundu kaigi ati kau ni gathina kegega gutiri thina munina mwega tuhe namba yaku ya thimu nigetha Dr. Penny mundu angenda kwarĩrĩria nawe on a personal level tondu ndu managererwo ni mathina maya ari agukinyire ni wekaga ni kuria kiuria kiu tondu kiheo kimwe mwathani araheanire hindi ya covid ni atiriu ni kuri ni direka virtual counseling ati ona dina USD na andu marahurira US marenda therapy meguku ni heanaga that counseling na bera mundu anginyita nayo kuma guku ni +1 205 +1 205 478 1464 1464 no eri ginya WhatsApp mushokere rigi +1 205 478 1464. Thank you muno netwake na muno ndu agwitikira guka na wagicoka kuri America na mukire kuri Alabama ngethie nginya Jeremy na cia giothe nginya wanya giothe makoragwo ku mwena cio wa Birmingham ona ni ndacokia ngatho muno ni undu wa kugia na kamwanya ka tondu ndina ni ndireriria ati aikorwo ndiri kindu kingi ingwika let my legacy tuke akwira ndetu murimo wa meciria ni uhonagwo ni murimo uteri engi nyumiririe mundu ati angikorwo Ngai ni andutire miaka kuma murimo wa depression after 25 years Ngai ndari ubaguzi ugu andutire ku ni ekuruta mundu ungi umuthi koguo we murwaru tiga kwimena na werona mundu murwaru tiga kumutirika tondu ohota gukorwo ratirika dagitari tani tondu ko ni ndateirwo kana ndiangorwo Ngai ndaheire another chance ri ndigiage na kamwanya gakaga ukakurathima mundu kana kwira mundu ungi as a messenger of hope, as a messenger of encouragement koguo Ngai atwitikirie gwika uria tureka na tuhe mundu wothe a chance tutige gute ciana tutige gute mundu murwaru. Thank you muno tuma na Dr. Penny Njoroge. Dr. Penny Njoroge akoragwo kuria American psychologist na athomithagia maundu macio megie uhoro wa kana athondekaga mathina mau megie uhoro wa kurutihirwo ni meci na ngoka nitwathie na nitwakorwo na ndereti njega na no athoma maundu maingi muno wona mundu akenjia gwika kaundu ukamenyaga thina ucio no korwo ti thina wake ni thina ungi uramuthumbura wona ringi mundu akenyua kana eka maundu ukamba komba kumutiga kumutwira mundu arega uka kanitha ni twerwo ni njira imwe ya kuonania kwaga uka kanitha no korwo ni kaundu karamugia kama unde ndauge uhoro ni ngucokeria na mohoro maitu maithare atha igatondero na mundu gitoka Finga wa Thayo na ngona mundu gitoka Wanjiko meharirie mwena ronge wa studio mena mundu gitondiri twa ihura thengio muno ni tabarira ya kimuri na ndathoma githomo kinene muno Njoroge ni mahitia kugerekanagia mundu na uri ungi correct koguo kuma umuthi nduka ngerekanagia na ndiri twa ihura tondu ona tutikire kiria no gikimurona kiuga tigia gukigerekanio ndathie guthima kilomita cia kuma Utawara nginya Rwaka ni undu wa bypass marathon. Asante, thank you muno. Ireke njuge atiri tutanarikia mundu uyu urorete umuthi ni nie murwaru murimu wa meciria kana ni Njoroge murwaru murimu wa meciria ni tuhe mundu murwaru umuthi tondu ndui kana we ni wogakorwo wi murwaru ndwarite kana mwana waku koguo wimenyerere ukinyarira mundu tondu rucio niwe. Asante, amen. Ngai amurathime muno. Let's go. Asante.